na mirongo iri na ithathatũ mwaka no mwerũ ũyũ ndũrĩ ũragĩkũra na ngagĩkũgeithia rũcinĩ rũrũ na ngeithi cia mwaka mwerũ. Ĩno arĩ tabarĩra ya mbere tũracemania rũcinĩ rwa arahũka rĩkĩratha kuma rĩrĩa mwaka wagĩtumũrirwo thikũ inyanya thiru nĩ thinacera na ndagĩka igĩrĩ. Mwĩroreri wa Kameme TV ohana atĩa, maũndũ makoretwo mahana atĩa kuma rĩrĩa mwaka wakĩambĩrĩirie o nginyagia tũgĩkinyĩte ũmũthĩ tarĩki 8 mweri wa Januari? Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe ũrĩ wena thayo, wena ugima wa mwĩrĩ na Ngai nĩ akũmenyereire na agũkũiga wega kuma rĩrĩa tũkĩrĩgaine oro haha mĩtambo-inĩ ya arahũka rĩkĩratha. Mwaka mũthiru ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra na maũndũ rĩu nĩ magĩthiĩte ũguo magĩcenjetie mwaka mwerũ wakĩingĩra, na mwĩhoko wakwa atĩ Ngai nĩ athiĩte na mbere na gũgĩgũteithia ona mwaka ũyũ, na ngagĩkũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ nĩguo tũgĩkorwo tũgĩtwarana na tũgĩkorwo tũgĩteretanga na gũkĩaria maũndũ magĩtiganĩte marĩa tũkũharĩrĩirie, na mwaka ũyũ nĩ ũrakĩonekana ũrakĩambĩrĩirie na ngia igũrũ mũno, na no tũgũgĩbatara gũthiĩ tũkĩroraga ngia ũrĩa ĩragĩthiĩ ĩgĩcenjagia maũndũ-inĩ matiganĩte mwaka ũyũ. Thikũ-inĩ icio inyanya nĩ kũrĩkĩtie kuma mathabu ma kuonania atĩ wonjoria wa bũrũri-inĩ ũrekire wega gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũthia wa mwaka mũthiru ũkĩringithania na ihinda tarĩu mwaka wa 2024, na no tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrania hihi maũndũ maya rĩrĩa makĩrĩkana atĩ nĩ marahanĩka kwa mũhiano kuma kũrĩ rũhonge rwa ndari KNBS nĩ ta gũkiuga atĩa kũrĩ mĩhuko ya Kenya. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makĩambĩrĩirie kwĩyumĩria, na ningĩ ũteti naguo no ũrakĩonekana gũgĩthiĩ ũguo ũkĩanjĩtie kũgĩa na mĩrimĩriku na kũgĩa na ũrugarĩ mũingĩ mũno. Nao arĩa magĩkoragwo marĩ ataramu wa maũndũ ma kĩũteti marauga atĩ hihi kwaya gũkorwo mwaka ũyũ nĩ gũkorwo wĩ mũhiũ mũno, na maũndũ nĩ magũkĩhiũha. No maũndũ mangĩ macio namo tũgũgĩkorwo tũkĩgeria gũkĩmũrĩka na kuonania atĩa magũgĩikara mwaka ũyũ. No ningĩ no wega gũgĩgũcokeria ngatho mwĩroreri wa Kameme TV oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtwĩhokera ihinda rĩaku na gũtwĩhokera tukorwo tũgĩkũmenyithia ũrĩa maũndũ makĩhana. Tũtioyaga kaũndũ kau na njĩra hũthũ oro na hanini, nĩ tũcokagia ngatho mũno na tũgagĩkũria oro na gĩtĩo kĩu atĩ ũthiĩ na mbere na gũikara oro mũtambo-inĩ ũyũ wa Kameme TV tũgĩthiĩ na mbere na gũkũharĩria maũndũ matiganĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgĩkũharĩria maũndũ mega na ageni na ataramu arĩa tũgũgĩkorwo tũkĩrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ngathĩti iria cikĩrĩ na maũndũ matiganĩte marĩa makĩandĩkithĩtio kũu kana mandĩkĩtwo macabithĩtio riboti mwanya cia maũndũ matiganĩte ũteti-inĩ, maũndũ-inĩ magĩmainie na gĩthomo na maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ ũkũmenya atĩ rĩu tũrĩ o kiumia-inĩ kĩrĩa gĩa gũcoka thukuru. Arutwo no maragĩthiĩ na mbere na gũgĩcoka thukuru arĩa hihi mataragĩcokete. Ũhoro wĩgiĩ kũingĩra grade 10 naguo no ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩmũrĩkwo na njĩra itiganĩte. Maũndũ ngũrani marĩa marakĩyumĩria aciari hihi nĩ maragĩikara ũguo magĩtetatetaga ũguo atĩ rĩngĩ mĩcagũrĩre ya thukuru nĩ yagire kũingĩrana rĩngĩ na matanya mao. Thukuru iria rĩngĩ mwana aragĩtwo gakora rĩngĩ ona tikuo mathomo marĩa agĩcagũrĩte mangĩgĩkorwo marĩ, na rĩu gwakĩgĩa na mũtukanio ũcio. No maũndũ tũgũgĩikara tũkĩmũrĩkaga oro gũkũ gwa Kameme TV. No tũgũgĩkorwo tũrĩ na ikereka rĩa gũkorwo tũkĩarĩria ũteti na ũtongoria wa bũrũri, maũndũ ũrĩa magĩkoretwo makĩhana ũrĩa maratanywo gũkorwo mahana. Thirikari ĩgũkorwo ĩgĩbanga maũndũ mayo na njĩra ĩhana atĩa. Nĩ tũkorwo kĩnyitana gĩtĩo kĩnene mũno ũgeni gũkũ thĩinĩ wa studio. Mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti South etagwo John Kĩarie kana KJ nĩ gũkorwo haha thĩinĩ wa mĩtambo agĩtũmenyithia nĩ atĩ maũndũ magĩikarĩte na gũgĩtanywo gũgĩkorwo magĩikara, oro ũndũ ũmwe na gũkĩririkana atĩ mĩaka 81 nĩguo ĩrathiraga mũthenya wa ira, kana nĩguo ũrĩa wakĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga angĩrakũngũagĩrwo mũthenya wa ira mũthenya wake wa gũciarwo. No tũgũkorwo tũkĩririkana mamwe ma maũndũ marĩa hihi mangĩkĩririkanwo na Raila Odinga. Na hau thutha-inĩ nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ndawa cia kũrebia. President William Ruto nĩ akoretwo akĩaria ndeto ĩno kuma mwaka ũgĩũka kũinĩkĩrĩra. Ndũmĩrĩri yake ya mwaka mwerũ yaihũrĩtwo nĩ ũhoro wĩgĩmainie maũndũ ma kũhĩtana na ndawa cia kũrebia. Na rĩu tondũ ũyũ ti ũndũ mũgeni gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, na nĩ gũkoretwo kwĩna honge cikoretwo cithondeketwo mũno cia kũrongoreria na ũhũrani wa ndawa cia kũrebia kana kũhĩtana na ndawa cia kũrebia. Nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania nĩkĩ gĩkĩ kĩrahanĩkire kĩrarurumũra president ũrĩa ũkoretwo gĩtĩ-inĩ mĩaka 3 na oro rĩmwe kuratuika ati riu dawa cia kulevya ni cikuhitanwo nacio
nä ikinya rĩega rĩa kũhĩtana na ndawa cia kũrebia no ningĩ no tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ matiganĩte marĩa maragĩtanywo gũkorwo magĩkwo ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo mawatho merũ, ũhoro wĩgiĩ gũthondekwo rũhonge rwerũ kana hihi maabitha erũ wa ũgitĩri mũno mũno a rũhonge rwa DCI arĩa magũkorwo magĩkuruhanio na ndeto ĩyo. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrora nĩ magũcenjia ndeto ĩno kana hihi no kaũndũ kangĩ rĩngĩ karakĩenda gũgĩthondekwo kena matanya mangĩkĩenda gũkorwo magĩcũranio ũhoro wamo. Macio nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũgũthagathagĩire rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ. Oro rĩngĩ ngũrie na gĩtĩo wĩtĩkĩre tũtwarane kuma rĩu nginya cirĩkĩhanda thaa 4 cia rũcinĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri na rĩu nĩ tũkwenda tũkorwo na ihinda rĩa kwamba gũcokia ngatho kwĩ Ngai na kũmũhoya rũtha nĩguo atwĩtĩkĩrie gũkorwo na mũthenya mwega na tabarĩra njega na maũndũ magĩkorwo makĩrĩ mega, tondũ ũguo noguo gũkĩagĩrĩire. Reke tũcokie ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ Ngai tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru. Nĩ ũkoretwo wĩ mwega mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩ ũkoretwo wĩ wa mwena witũ Ngai. Kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie Mwathani nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, nĩ tũkuonete maũndũ-inĩ matiganĩte na tũgacokia ngatho. Nĩ ũkoretwo ũgĩtũhe ũgima wa mwĩrĩ Ngai, ona mwĩroreri wa Kameme TV harĩa hothe arĩ Mwathani. Nĩ tũragũcokia ngatho, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake Mwathani, tondũ nĩ tũrakwĩhokera atĩ Ngai maũndũ make Mwathani mwaka ũyũ, matanya make na cioneki ciake Ngai nĩ cigũkinyanĩra nĩ ũndũ wa wendi waku Mwathani na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩmũtongoria kũrĩa maũndũ mangĩ mwagĩrĩra. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ ũmũthĩ nĩ tondũ nginyagia wa ũmemerekia ũrĩa tũrambĩrĩria rũcinĩ rũrũ, ona ũrĩa ũgũkorwo mũthenya mũgima Mwathani na thĩinĩ wa thikũ iria cigĩtigarĩte cia kiumia gĩkĩ na gũthiĩ na mbere Mwathani. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ mothe Ngai. Bũrũri wa Kenya nĩ twagũiga moko-inĩ maku Mwathani. Arĩa arwaru Mwathani ũmahonie, arĩa mena mabataro matiganĩte Ngai ũmaririkane rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ, na guo bũrũri wa Kenya Mwathani ũthiĩ na mbere na kũhe thayũ ũrĩa ũrabatarania nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru, na twakũhoya Mwathani atĩ nĩ ũgũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe na matua-inĩ mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩtua na maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgũkorwo tũgĩka nĩ ũgũtũtongoria Ngai. Nĩ twagũcokeria ngatho na nĩkĩo twahoya twĩtĩkĩtie ithuothe tuge amen, amen, amen. Asante sana oro rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV arĩa mambĩrĩirie kwĩyandĩkithia gũkũ mĩtambo-inĩ na kuga makĩrĩ mĩtambo-inĩ, tũgacokia ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gũgĩkorwo mũgĩtwĩrĩte mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ asubuhi ya leo. Asante sana na nĩ tũgũkorwo twĩ na kahinda ga gũkorwo tũgĩtambũra amwe arĩa makĩrĩkĩtie kwĩyandĩkithia. Reke ndambũre andũ erĩ tũtanathiĩ kũrĩa mwena wa ngathĩti mĩthamo wa Ndundu. Asante sana. Nĩ Ndundu kana nĩ Ndundu? Nĩ Ndundu arauga kũrĩa Kagumo Kirinyaga County, kũrĩa tũkoragwo na mwandĩki witũ gwĩtwo Wainaina wa Kĩarie. Kũu nĩkuo akĩrĩ mũthamo wa Ndundu, mĩthamo wa Ndundu. Asante sana nĩ gũkorwo wĩ mũtambo-inĩ. Susan Kuria, asante sana, na nĩ akiuga amen, amen, amen nĩ ũndũ wa ihoya rĩu twakĩhoya mbere ya Ngai. Asanteni sana arĩa othe makĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Ruth Karani, good morning, asante. Na ndũnakiuga wĩ mwena ũrĩkũ. Mary Hector gũkũ kĩa Mwangi mũkĩrĩ mĩtambo-inĩ nĩguo arakĩnjĩra. Asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwĩ mũtambo-inĩ, na nĩ njũĩ nĩ tũkũgĩa na kanya ga gũthiĩ tũgĩtambũraga arĩa othe makĩrĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Ũngĩkorwo na kĩũria, woni kana meciria maku megemaine na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũno mũno ũteti na ũtongoria wa bũrũri na ningĩ ona ndawa cia kũrebia twakinyĩrĩra itĩna rĩu, no twandĩkire harĩa ha Kameme TV Kenya mũtambo-inĩ ũcio wa Facebook. Hau nĩho tũgũkorwo tũkĩaranĩria rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku, kĩũria gĩaku na maoni maku, no tũgũkorwo tũkĩmamũkĩra na nĩ tũgũkorwo tũgĩthoma imwe cia ndũmĩrĩri o tũgĩthiaga na mbere na tabarĩra. Kwa ihinda rĩrĩ mwĩroreri wa Kameme TV, njĩtĩkĩria twambe tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa ũrathi wa rĩera ũgũkorwo gĩikara. Januari nĩ gĩũkaga rĩngĩ gagĩkorwo kariũa we nĩ karagĩa kana, ndĩrakĩiguire mũndũ ũngĩ akiuga atĩ karagĩa kana nginyagia agagĩciria atĩ mũndũ ũrĩa ũhetwo kandarathi ya gũtwara ngũ kũrĩa kariũa kau gakiumaga, hihi nĩ agĩtwarĩte ngũ cia mĩtamaiyũ kana cia mĩtarakwa, kana hihi kwanyu mwatũmagĩra ngũ nĩ irĩkũ mwatambũrĩte mũno mũno. Kũrĩa gwitũ kũndũ gwĩtagwo Subukia twatambũrĩte ngũ cia mĩtamaiyũ na cia mĩtarakwa iria twathiaga kũgĩra kũrĩa Forest harĩa handũ hetagwo Tetũ. Arĩa makoragwo ngũ ci magũgĩkorwo makĩmenya nĩ nakũ ndĩrakiuga. Reke twamũkĩre ũrathi wa rĩera tũcoke tũthiĩ kũrĩa ngathĩti-inĩ tũnyitanĩre na mũndũ gwĩtwo Eston Maina.
Ogo niguo maundu ma gugikorwo makihana muthenya wa umuthi hoka ni uhoro wigi mainie na urathi wa riera. Asante sana ni undu wa gugikorwo kiri mutambo-ini. Rira nyambe ngumenyithie uhoro wigi mucere wa Jamii Pishori Rice, na mucere uyu niguo mucere uria wihotaneire, mucere wi mutarariko mwega riria wakirugwo, mucere utanyitanaga na mucere utangiguconora o hindi ciothe riria ugukiuruga, na irio cia muthemboro wothe iria cingikirugagwo na mucere, kana ni gapirao, kana ni mucere wa gutherukio, kana ni mucere wa kurugwo na kanyama uguo, ona kana ni mucere wa kurugwo na tumiji, mucere wa kurugwo na ndego, kana ona kindu kiothe kiria kingikirugwo na mucere ucio. Uyu ni mucere ukuritio na ugekirwo bagiti-ini ni murimi wa kuma kuria Mwea. Ni mucere fresh na mucere wa gikiro kia iguru, na riu niguo kinene mucere mahinda oro mothe nginyagia ihinda-ini ria Januari. Jamii Pishori Rice ni marakurehera offer njega ati wona waingira thiini wa supermarket oro yothe, kilo imwe urenderio na ciringi 250. Ti supermarket oro yothe, ni supermarket ya Naivas. Urenderio kilo imwe na ciringi 250 handu ha ciringi 300. Kilo igire ukenderio ciringi 490 handu ha ciringi 590, naguo mucere wa kilo 5 ukenderio 999 handu ha ciringi 1500. Na ungienda gutwika stockist kana mwendia wa mucere uyu, no uhurire mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori Rice. Uyu anyitikanaga na namba eno ya 0700 081 115 0700 081 115. Uyu ni ukunyita mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori Rice, na ne ukorwa giguteithiriria agiko urakienda kwendia mucere uyu wita stockist, ona kana hihi urakienda gwitia mucere wa gwaku mucie wa mahuthiro ma gwaku, ne guteithiriria na njira icio ciothe. Koguo no gukimukinyira na namba iyo twakigweta ya 0700081115. No nawe no turakienda gukuruhania thiini wa mwaga uyu mwiroreri wa Kameme TV, ona utali urathie kuria kwa mundu gwitwa Alex wa Jamii Pishori Rice, tukamba tugagikunengereria kiheo guku kuma kuria kwa Jamii Pishori Rice, na ni na njira ya kurania kiuria kiria wona wagicokia ni ugukorwo ukihotana kiuria kiu. Ni tugukorwo tugikiamukira ndagika-ini icio ingi, na no tugukorwo tukiurania kwa ihinda riri. No hure namba iyo ya Alex wa Jamii Pishori Rice na wamukire kindu gigwitwo kumenya ni atia ungitwika stockist wa mucere ucio, ona kana hihi ugitie kamucere gaku ga kuria mucie, na ni ugukorwo maundu makiagiriire wega. Ya tuingira thiini wa gatheti umuthi, na oro muthenya wa kana ga kiumia tukoragwo tuna mundu gwitwo nyuma guguta Alex wa Jamii Pishori Rice. Ndio mabura lo mucere mabura matienda kumona ile ona mwaka mweru ri ndaiguire ugathira mweri wa gatano. Au niho andu magatiga kuga happy andu kana agikuyu ni othe agikuyu no ndaiguire guratwika atiriri tugatiga kugeithania happy new year mweri wa gatano. How are you? I'm very fine, thank you. Yes. Mwaka mweru uhana atia? Mwaka wagirite fiu muno kuria mwena wa Laikipia West kuria nyumite. Nyumite itura ritagwo Rwathia rirangenirie muno. Ateko itagwo Rwathia ta Rwathia ya Murang'a. Kari hindi uramenyire? Aca kumenya ki Rwathia aca rirangenirie tondu wa riri aikari itura riu maraugire atiriri matigweterera thirikari mathondekere bara, ni manogete maranyitana wa kanini na wa kanene marathondeka maratwara grader ku bara na marathondekera bara yao. Uguo ni kuonania twita Kenya tunginyitana ri utio rutangika ni bururi ugikura urakurio na njira ciothe. Otherwise, karibu sana mwaka uyu mweru. Na tunashukuru tena ni undu wa ninge kwiheana mwaka uyu tukorwo tugithio na mbere na gukimenyithia muingi na eroreri aitu le maundu magikoretwo mahana. Tunashukuru sana mwaka uyu ne njui maundu mahota gukorwo ringi makihiuha kidogo na ne njui no menya riu kwanjiria by the way mwaka uyu tuli ni majeti kuhiuha riu turauga atiriri ona ithuĩ tukiandika ng'ano turauga githurano kia mwaka ukite riu tutirauga kia mwaka wa 2027 mwaka ukite kia mwaka ukite. That is how soon it is.
no nĩ twagicokia ngatho. Karibu sana, reke tukorwo tukirora ngatheti. Twina ngatheti ya People Daily no yonekanaga guku mitambo-ini, na nĩ mutambo-ini wa People Daily, na ino ngatheti ndirihagirwo kindu oro giothe gukorwo ukimithoma. Uthiaga oro hare mutambo-ini na ugakorwo ati no ahingura hau, na hatiri urito wa kuhingura hatibataranagia maundu maingi, no kuhingura hare uguo bora ukorwo wina data na ugakihota guthoma ngatheti yaku kahora hau uguo tari na ihenya, na no ukorwo nginya wina uhoti wa kuona ngatheti ya ira ya iyo ya muthenya ucio ungi, na ngatheti no uhote kumithoma na mbere ya mathaa ma rucini makinyite. Koguo nĩ ngatheti ikiri na maundu makiri mega. Turiona ngatheti ya Daily Nation, ngatheti ya Standard, nacio no tugukorwo tugicirora. No ngatheti nino ya Daily Nation, ngatheti nino ya People Daily, uthiini wayo uhoro uria uhetwo uritu ni maundu meri matiganite. Wa mbere ni uhoro wigie ndugamano iria cikoretwo thiini wa kiama kia ODM, na maundu maria magikoretwo magigithiurukiria na ritwa ria president wa tene Uhuru wa Kenyatta gukorwo rikigwetanio hau uguo na ndugamano icio. No maundu tugukorwo tukirora thiini wa karatathi ga gatano. No uhoro uria uhetwo uritu muno ni uhoro wigie kiria kiari kioneki gia president William Ruto, kiria etete hustler, kana uhoro ucio wa kwendia campaign ria ya hustler kuonekana terathi uguo igateretha, na yaya gukorwo ringi ni ta ugwati munene umung'etheire na ukamukurira maitho thiini wa githurano kia mwaka ukite. Togone mwaka ukite riu 2027 riu ni kia mwaka ukite, na uhoro uyu wigie hustler kuringana na rugano ruria rucabithitio thiini wa karatathi gakana ni ati uhoro wigie mihuko gukorwo itari kindu, mathogora maiguru maindo okone irio, maguta na maundu mangi, na ciraniro citahinga nimo maundu maria president arorete kung'ethanira namo. Uhoro ucio ni tuko tukiumurika. No reke twambe tuthie thiini wa karatathi ga keri haria hakire na uhoro wingi mainie na ndomereri president uria wari munini wa president Rigathi wa Gachagua erigite kurekereria kuria thiini wa igongona rimwe county-ini ya Murang'a, igongona ria mathiko ma nyina wa mubunge wa Embakasi North James Gakuya. Na gatagati-ini ka maundu maingi maria Rigathi wa Gachagua aririe muthenya ucio ni agwetire ritwa ria Fred Matiang'i uria wamuritwo ni kiama kia Jubilee ariwe ugarirũkia tigiti wa kiama giki hari kuhuranira giturwa kia president angikorwo niguo mwena wa mung'ethaniro ukaiguithaniria ati mundu gwitwo Fred Matiang'i no ugakorwo akiheo tigiti ucio nginyagia ne mwena wa mung'ethaniro. No kugwetwo kwa ritwa ria Matiang'i ni Rigathi wa Gachagua ni kuronekana ta gukite na gukarehe uhoreru hanini thiini wa mwena wa mung'ethaniro uria ukoretwo ukionekana ta wahukanite miena iri. Mwena umwe ugitongorio ni Rigathi wa Gachagua, Kalonzo Musyoka na atongoria angi ta Eugene Wamalwa, naguo mwena uyu ungi ugitongorio ni Fred Matiang'i, atongoria angi ta Martha Karua na atongoria angi aria makoretwo makionekana ta marahukana. No kugwetwo kwa mundu gwetwo Fred Matiang'i gukonekana ta kurarehe kuhoreria maundu. Mundu gwetwo Eston, meciria maku mahana atia uhoro wigi mainie na ndomereri no president munini wa president wa tene Rigathi wa Gachagua arekereirie kuria county-ini ya Murang'a? Gwiciria ni ikinya riega he mung'ethaniro tondu ni urambite kuhana torate momentum riria riu monania ta marenda gucira othe, tondu ni kurari na miahu iri. Mwaho ucio ukire na Rigathi Gachagua, wina Kalonzo Musyoka, wina Eugene Wamalwa na mutongoria wa DP uria Justin Muturi. Mwaho uyu ungi urakire na Matiang'i, Martha Karua. Riu arora ukona ni atongoria othe, atongoria gatu a muhica Kitui. Riu riria marehe ngurani ciao macieheria moka hamwe mauga macire meta united opposition ri, at least now they are giving the government a run for their money. Tondu gwiciria thirikari irageragia muno go capitalize na divisions icio cia kiama kia Jubilee na kiama kia DCP, because largely they know have ati Jubilee ni ona ta DCP reda kuya kirima na niwe tuire yaritie kirima, so that push and pull niwe ratuma gukorwo na ndugamano irakiriho mwena wa mung'ethaniro. No riria atongoria mauga atiriri hatiri bata tutekenda tukinyirite imwe ati we urenda kuihuria uge niwe kingpin wa ati kiama giaku no kio kingithamaka Mount Kenya nao marakenda kuya mauge kirima ni kiao.
I think magikorwo na uigithanio ri ciama ici cieri cimenyo ria ciga mangituranira hinya wao makorwo na candidate either kiki kirute deputy giki, however whichever agreement they decide on ni maramenya Ruto thaa ici ni ngiritie mai na ni gukorwo na unity yo no riria mara riria marari kando italitali ndurura na njugumeo because the only thing Ruto arabataraga ri ni kuhakikisha differences ici ni cikara nginya 2027 tondu we arenda kugera gatagati because from the look of things on warora polls iria cireko ri it's going to be very hard for one round win no corner run off Tugikorwo popularity rakiugaga uria wi iguru muno ni president na gicunje kia 28 ri you see that is very far actually from 50+1 but do polls icio in your view ni ci reflectaga exactly the digwiciria tondu nie ndioretio na ndiwe mundu hakuhe na ni uretio na ndiwe mundu uroretio atiriri uranyita umbaru you see kio nikio kiuria kiria kinene gikoragwo ho atiriri polls ici ciekagwo ko tondu bado ni gukoragwo na kindu gitagwo regional bias ati no mweke polls icio tuge gicigo gia president kire umete riu no mungika gicigo gia president of course popularity igoko yake mungithie gicigo kia mung'ethaniro ri popularity igoko ya mung'ethaniro riu ri how do they balance it tondu riria Kenya mataramenya for a fact ati ni gicigo kiriko na kiriko kirakorirwo gikiorio ciuria ici ri na kiroririo niki agikorwo ni Githumo muragire kuria Homa Bay niki you see icio nicio ciuria iria twagirirwo gukorwo tukiorania twita but even if ona twasumwo na icigo ciothe ni ciuragio na tuge tucitare na ciale provinces cire 8 kana tukiuge ona county cire 47 ciothe in most cases nyonaga makiuga research ino eketwo ni andu ngiri guo maroririo so 2000 people out of about 50 million Kenyans or even give and take ni undu wa kweheria regio na ciana iria citangikihota ku vote out of tukiuge tungigithie na register ya IEBC out of about 22 million people aria mangi vote. Does it reflect the real picture? It does not. No, like it all depends on the distribution. No, ogihota ku distribute tuge questionnaires ici wegari as per okamenya oko ni Nyanza region pretty much okoro ni tuge Luo Nyanza na Kisii Nyanza ri okamenya icigo ici sort of cigukorwo na murugamo hanaine ogihota ku balance questionnaires ici na region ri ndukahane tora torenda mwena umwe kana okamenererio ri ongiri. I think they can be able to paint a good picture of maybe the trajectory area tugukorwo tukiwata bururi right. Gwiciria it's all in the distribution no riria tutaramenya ati ici ngiri igiri cirathire kona kuri that's where now the question arises because from what we have seen from the precedents that has been set ni ukuona ati polls ici ciugaga baba ashidire tene muno aturi ashidire but when it comes now to the popular vote okona ni mugaro no riri polls ici cirakiugaga so right. Ndigwiciria Mukenya ni akoretwo ena witikio cio munene na polls muno. Alright, kaundu kangi kareyumiria thiini wa rugano ru niguo turore rugano rungi ni uhoro wegie riria tuge kwa muhiano ta thaa ici uguo Gachagua onekana tambiriria gutuika soft huthira kiugo kiu na ringi ona ni ukuigua ni aratetera nginya former president na ni ikite uguo maita maigana ona aria makoragwo mari arumiriri yake a mwena wa Jubilee sana okaigua ni mara attack mwena wa Gachagua. What is the intention or riria ringi it would be believed that Gachagua riria agwagwa kana ageria ku reach out to former president Uhuru Kenyatta ringi it can work better for the mountain and even for the opposition. Okay, gwiciria uteti gukoragwo damn if you do damn if you don't waraniria na
mũng'ethanĩro kana tuge andũ arĩa mũragucania nao kerwo ningĩ nĩ wahana ta wahorohia nĩ watuĩka soft ningĩ wamatindĩka mũno ũkerwo nĩ ũratuĩka arrogant. So at the end of the day wĩra wa mũtongoria rĩ, sometimes as a leader nĩ wĩra waku gũtwara andũ harĩa magĩrĩirwo gũthiĩ ti harĩa marenda gũthiĩ, tondũ harĩa andũ magũkwĩra ithuĩ tũrenda ũkorwo wĩna ndũgamano na former president Uhuru wa Kenyatta, no angĩkorwo gũtiagĩrĩire rĩ, mũtongoria nĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũmera atĩrĩrĩ nĩ nĩguo mũrenda no ngwĩciria ũrĩa kwagĩrĩire, reke tũikare thĩ tũcire, tondũ at the end of the day rĩ, angĩkorwo atongoria yothe marenda ũrũmwe wa kĩrĩma na marenda tũkorwo tũgĩthondekera aikari twa kĩrĩma mĩeke na kũmarehera development ĩrĩa marenda rĩ, I think they should be able to work together, tondũ ngwĩciria ngucanio nyingĩ cia kĩũteti ciũkaga nĩ ũndũ wa interest ona ti ũndũ wa atĩ ndarateithia mũingĩ, mostly nĩ personal interest na mangĩciga kando matige gũthimana gĩcokarĩ, ngwĩciria mũikari wa Mount Kenya nĩ kũ-benefit na ũrũmwe ũroka wa mũng'ethanĩro. Alright. Maũndũ tũgũgĩthiĩ na mbere tũkĩroraga ũrĩa magũgĩthiĩ makĩyumĩragia oro karatathi-inĩ kau ũguo ga kerĩ harĩ na rũgano tũgũthiĩ ũguo tũhetũkĩire rwa famĩlĩ ĩmwe ĩrateire andũ ana kana ĩrorirwo nĩ andũ ana arĩa makwĩrĩire mũtino-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩte kũhanĩka kũrĩa mwena wa Naivasha harĩa Karaĩ. Nĩ famĩlĩ kuma kũrĩa Gatũndũ na nĩ maragĩcakaya gũkorwo morĩtwo nĩ andũ acio ana, na mũthenya wa ira nĩ kũrakĩrĩ na macakaya thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na tũgakĩmahe pole kuma gũkũ gwa Kameme TV na tũgakĩũria matereba othe makĩmenyerere magĩtwarithia ngari gũkũ barabara-inĩ. Thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ harĩ na ũhoro wĩgiĩ mũrũgamĩrĩri wa atumia kũrĩa kaunti-inĩ ya Lamu, Monica Muthoni. Monica Muthoni thĩinĩ oro wa igongona rĩrĩ tũraria ũhoro warĩ ũrĩa mathiko rĩrĩa rĩakinyĩtio nĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩendire gũcũngĩrĩria gĩcanjama rĩrĩa athire kwanĩra mũrũgamo wake wa kuga atĩ we ti wa one term, we nĩ wa two term, no anĩrĩire mũrũgamo ũcio gatagatĩ-inĩ hihi ga gĩkundi kĩa andũ arĩa makĩonekana gũkorwo rĩngĩ makĩrĩ na marũrũ kana hihi magakĩonekana gũkorwo marĩ na mũrũgamo wa one term, na ũhoro ũcio nĩ warehire ũrugarĩ mũingĩ mũno maũndũ-inĩ macio ma gũkorwo atĩ nĩ agũthiĩ kuga one term, two term harĩa rĩngĩ andũ aingĩ marakĩonekana ta metĩkĩtie ũhoro wĩgiĩ one term. Nĩ rũgano rũtarĩirio thĩinĩ wa karatathi gaka ga gatatũ na gwakĩonekana ũrĩa hihi agĩkoretwo agĩthiĩ magongona-inĩ matiganĩte. Kwa mũhiano thĩinĩ wa mweri wa gatano nĩ athire igongona-inĩ oro rĩngĩ rĩa mathiko kũrĩa mwena wa Nyanza rĩrĩa rĩarĩ rĩa mũmbunge wa kũyũ mũmbunge ũyũ wĩrĩgĩte kũragwo rĩtwa rĩake Ong'ondo Were, yes, Ong'ondo Were, na nĩ anjĩrĩirie kũgeria kuha mwanake wa Ong'ondo Were. No, it was on a lighter note but you see the writer mwandĩki wa ngathĩti ona ageria kuga atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Ruben Mwambingu nĩ takoretwo akĩraidi na controversy. But then the issue ni ũhoro wĩgiĩ one term and two term. One term wonekanaga tarĩ ũndũ rĩngĩ president angĩahũthirie matukũ maharĩa gabere, no ũrĩa maũndũ rĩngĩ magĩthiĩte ũguo nĩ ũiguĩte nginya we mwenyewe rĩu agĩthiĩ akambĩria kũhana ta aracokeria arĩa marauga ũhoro wĩgiĩ one term. Mahinda kwa mahinda no igua akiuga atĩ andũ aya marauga makauga niĩ agenda yao nĩ one term, Kasongo ende na bla bla bla. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ sloganeering thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ gĩa 2027 in just a brief thoughts, sloganeering cigo play party hana atĩa ũkĩringithania na 2022 rĩrĩa kwarĩ na Hustler Nation, KK Dynasty? 2027 nĩ gũkona gwĩciria ndũngĩ underrate sloganeering bũrũri ũyũ wa Kenya, tondũ nĩ ũraririkana gĩthurano kĩu kĩhetũku sloganeering ya Hustler na Dynasty nĩ yashapire mũno ũrĩa gĩthurano maumĩrĩra ma gĩthurano, na haha wona kayũ ka one term koerera mũno gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya rĩ, ndũngĩhũthia mũno kĩũteti because gwĩciria mũikia wa kura mũno wa Kenya nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo flock mentality. Nĩ mendaga mũno gũthiĩ harĩa hanĩho hararĩa, nĩkĩo wĩiguaga ũkana mbathi ĩrĩkũ ona ũtanjĩtie kuga gĩtĩ kĩrĩa ũrenda ũragio kĩũria kĩmwe, mbathi nĩ ĩrĩkũ kana kĩhuhũkanio. No nginya ũthiĩ na kĩhuhũkanio kĩrĩa marenda, otherwise no ũngĩkorwo wĩ mwega atĩa ũthiĩ mwena matarenda. Rĩu nĩ ngwĩciria
women rep witũ wa kũrĩa Lamu aragĩkirie ihiga kambe ya jeshi atakumenya nĩ kambe ya jeshi. No ngwĩciria ta Kenya twagĩrĩirwo tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political maturity, tondũ o ũguo tugaga atĩ Mũkenya nĩetĩkĩrĩtio kĩwatho athiĩ arũrũngane na mũthigari ndagakorwo akĩmũikĩria tear gas angĩkorwo areka ũguo na thayũ. At the same time nĩtwagĩrĩirwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political tolerance ya rĩrĩ, angĩkorwo niĩ ndĩ wa one term rĩ na angĩkorwo majority nĩ ya one term rĩ, ona ndĩtũthikĩrĩrie nginya ya two term, tondũ wa rĩrĩ we say ona kũrĩa mbunge gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, the majority will always have their way but the minority will also have their say. Nimetĩkĩrio meyarie meitu rũrĩa tũmenya atĩrĩrĩ marauga two term nĩkĩ, tondũ twanjia kũringana haha okorwo wĩ wa two term tũtikwaria nawe tũtikũmenya gĩtũmi gĩake gĩa kuga two term nĩkĩ. Reke tũthikanĩrĩrie hau nĩho tũkwanjia gwĩka ũteti wa agenda, tweherere kĩndũ gĩtagwo inegene kana noise, twĩke ũteti wa substance. Tũthikĩrĩrie atĩrĩrĩ wewe uga two term nĩkĩ, wewe uga one term nĩkĩ, no harĩa atĩ mũndũ uga two term nĩ ihiga kana uga one term nĩ rithathi tũgũkorwo twĩ bũrũri mũru mũno ũtangĩhota gũthiĩ na mbere. Alright, slogan nĩ nyingĩ ona ndaiguĩte ĩngĩ ya kũrĩa Trans Nzoia ĩkĩrehe thĩna nginya andũ mageciria kĩndũ gĩtagwo tawe nĩ kĩama. Makariganĩrwo nĩ slogan ĩrahũthĩka tu ya kwendia kaũndũ. No tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩona maũndũ ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere na kwĩyumĩria. Karatathi-inĩ gaka na tũragĩthiĩ ũguo tũteng'eranĩtie na ihinda mũno. Ũhoro ũrĩa ũyũ nĩguo ũhoro ũrĩa ũhetwo ũritũ mũno thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya People Daily, ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo Hustlers Bet. Atĩ harĩa President William Ruto angĩonekana ta araigĩrĩra kandi ciake kana kũbeti nĩ kũigĩrĩra ndama, nĩ ũhoro wĩgĩmainie na kĩrĩa endagia 2022. It is a question of maũndũ marĩa augaga 2022 kana nĩ makamũteithia gũthurwo thĩinĩ wa mwaka wa 2027. Na ũhoro wĩgiĩ hustler nĩ okĩte akauga andũ nĩ magũkorwo makĩambatĩrio ikĩro kuma ikĩro cia thĩ matwarwo ikĩro cia igũrũ. Na nĩ tũgũkorwo twĩna mũmbunge wa Dagoretti South haha, hihi nĩ tũkũmũria kĩoneki gĩkĩ gĩkinyanĩire kũ. No ningĩ kaũndũ kau ũguo rĩngĩ kũringana na mwandĩki wa ngathĩti ĩno na meciria rĩngĩ ma amwe a Kenya na ma athathaũri a maũndũ ma kĩũteti, kaũndũ kau karonekana hihi ta gatarĩ karakinyanĩra wega ũhoro ũcio wĩgiĩ hustler, na gakonekana ta kangĩkorwo karĩ gacĩra gatenderũ karĩa president agũkorwo akĩgerera gũthiĩ gĩthurano gĩkĩ kĩa mwaka ũkĩte. Tondũ andũ aingĩ marauga atĩ mĩhuko yao ndĩrĩ kanyamũ, mathogora ma irio no horo wĩgiĩ mainie na ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte. So twakinya hau mũndũ gwĩtwo Eston Maina rĩ, warora rĩ president nĩ agakorwo na kĩndũ gĩa kwendia akĩhũthĩra kĩrĩa endagia 2022. Ngwĩciria harĩa president arĩ thaa ici ona ndagĩrĩirwo mũno kũmakio nĩ mũng'ethanĩro kana kũmakio nĩ andũ arĩa mataramũnyita mbaru kana mĩrũrũngano, kana agĩrĩirwo kũmakio nĩ ciĩranĩro igereire Mũkenya, tondũ thũ yake nene agĩthiĩ gĩthurano gĩa 2027 nĩ ciĩranĩro igereire Mũkenya atahingirie. Nĩ economy ũrĩa ihana, ĩyo nĩyo thũ yake nene akorwo nĩ arenda tamu yake ĩrĩa ta president wa bũrũri wa Kenya. Tondũ rĩmwe thirikari nĩ ĩgeragia kũhana ta gũthing'ĩrĩria atĩ mũng'ethanĩro waragia maũndũ matarĩ kuo, tondũ ndigwĩciria mũng'ethanĩro no ũthiĩ warie ũhoro wa thogora wa mũtũrĩre ũtarĩ ho. Ngwĩciria maũndũ maya maumaga na Wanjikũ, ũkaigua mateta ma Wanjikũ nĩ marĩkũ, and that is what the opposition capitalizes on. Tondũ ũcio nĩguo wĩra wa opposition, kũrehe kĩndũ gĩtagwo checks na balances atĩrĩrĩ, harĩa thirikari ĩrahana ta ĩrogomia rĩ makahana ta mararũnga kana makageria kũrũnga. Na ngwĩciria president nĩ agakorwo na ihinda rĩritũ mũno, tondũ okorwo he mũndũ wendetwo na mũndũ waheire andũ mwĩhoko mũno hustlers, mwĩhoko no wambatĩrio igũrũ mũno, merirwo makwambatĩrio kuma haha thĩ matũrwo haha igũrũ.
na nikio makenirio muno ni kiama na akimera kumarehera kiama kia Hurumbarũ kiama gia something they use on a daily kwendia igwa kwendia ki no tha ici tona Hurumbarũ yo kuu gwitu rwathira huthika andu kwiyakira bara tondu atongoria aria mathurire ri na kiama giki kia UDA kana the larger Kenya Kwanza ri gutire wira maramarutira kwanjia thi guthie nginya he president so agikorwo nginya thigari ciake haria thi ni urona cietorori ni urona ta gukorwo na andu akumugitira tondu President Ruto ri ni mundu wikio muno guthie kweyendia but at the same time ya mundu mwethiagirwo gutuka if your soldiers are doing nothing agikorwo ni acio marathie mathiko kuga two-term ri no warora ground wira uria mararuta hatiri. You see, that is the problem. Tondu agikorwo andu aya marathi kwira andu two-term ri ogithi wira Wanjiku two-term na ni arona wira uria uraruta ri no ari muno gukuhura muno ona ewa one term tondu ni rauga okay Oscar ni rauga two-term ri at least ni araruta wira no uroka gutwira two-term na tutirona wira uraruta ri hau ugukorwo ugiukiria turonda twake turia akoretwa ahoreretie hau ni uria atindikitwo ni muturire so gwiciria wira uria president agirirwo kurora muno cinaniro iria aheire mo Kenya ni agerie kuhi ona ni atigane na Singapore Singapore ni ambe atigane nayo tondu kiu ni kiraniro kingi ni ambe ahingie icireire Wanjiku tondu atongoria ke kana thigari ciake tutiwe kana cie Singapore tondu ground tironekana ni Wanjiku so ni ureciria ta ndu kuratwikite ati na nguciria Rigathĩ wa Gachagua ni ararĩtie horo ucio ni wega tu quote and I quote ati narrative ino yathondeketwo ya Hustler na niwe no turari horo wayo hetwo ritu thini wa ngathĩti ino ya People Daily narrative ino yathondeketwo irongoreirio gitaro kia Mount Kenya na riu nayo narrative ya Singapore okay ti narrative ni mubango reke tuge tondu actually wakiigua kaundu ni gatwaritwo nginya kuria bunge ri ni gatiga gutwika narrative ni gatwika mubango but in whichever context do you think it is targeted for a political region? Yeah, it actually makes sense. To gemeigo gwori narrative ya Hustler no yedie muno when agishukia Mount Kenya tondu andu a Mount Kenya ni andu moekaine ni moe muno kumatha na kwiyethera meita Hustler ni mathia no kugeria tuuria mundu kawira kari ko no kugeria mu no utindika wamuria wira uria utandangi kwira pase tondu ni mundu urutaga wira haria woneka haria haria hena uboco no wathia kumatha na gwiciria eno ege ya mubango uyu ungi wa Singapore gwiciria ni president akigeria riu gukoti gicigo kia Nyanza tondu ni gicigo kingienda muno kuhana ta kiratugeria mabururi maria mathiete na mbere niwonire muno uria matugerie Obama makiuga no wako Nyanza Lupita Nyong'o ni makenagio muno ni maundu ta mau mibango teho na riria president arageria nginya gutwika kuhana ta aratwika bado kingpin wa Nyanza ri no nginya arehe mubango ri ukuhana turamwendithiriria ku Nyanza tondu ni arona guku ino ya Hustler ni ratigire kuria but my question is yes. What justification would you have because sometimes I think Kenyans netwiciragia so political meciria maitu mako merigimena siasa nyingi muno ni justification ire ko igikorwo iho ya ati rigi narrative tayo rigi directed to kuri gicigo kina I think it's more of the like the mannerisms okay ni ukuona gicigo kia Nyanza ni kiendete muno uthii wa na mbere ohana we na kirathi you see and that's why onogera utongoria wakwa ori ni mageragia muno kuhana ta ta mararehe a very an international picture onogera Anyang' Nyong'o ria rutaga wira wake kuria mwena wa Kisumu County ni mundu rageria kuhana ta ratwara Kisumu na kirathi international nginya keheria okorwo ni mwena wa CBD uptown ni eheretie matatu ukona wathi ukona ni mundu rageria kuiga Kisumu na kirathi kiho woka mwena ungi wa Mount Kenya ri ukona atongoria itu mageragia muno gutogeria biashara ni tukagwete county kana wekore handu horu ndikugweta county no ukona riu muno kaingiri
guku gicigo kia Mount Kenya tugeragia gutugiria biacara ici nini na nikiona nginya andu acio tuthuraga muno ni Wanjiku wa Minji Maina wa Maguru acio kuria kungi tondu marageria he bica marageria kwendia ri mathuraga engineer mundu ukugeria gwika atia idea ria mena ya county ya but we have very good leaders in Mount Kenya mataretwo ng'ania wa ng'ania kana whatever maretwo macio but sadly ri aria marahana ta marakunika acio ri ni acio angi. Alright. Karatathi-inĩ ga gatano ri hena uhoro wigimainie na ndũgamano iria cikoretwo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM na mahinda kwa mahinda nĩ gũkoretwo kwĩna rĩtwa rĩa president wa tene Uhuru wa Kenyatta gũkorwo rĩkĩgwetwo na gũkuruhanio na ndũgamano icio cia kĩama kĩa ODM. Junet Mohamed ũrĩa nĩwe mũnini wa arĩa kana mwena wa arĩa anini thĩinĩ wa bunge ya bũrũri nĩ akoretwo akĩgweta rĩtwa rĩa Uhuru na kũmũkuruhania na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM oro ũndũ ũmwe na mũndũ ũgwĩtwo governor wa kũrĩa Homa Bay Gladys Wanga nake no agĩkĩgwetete president wa tene Uhuru wa Kenyatta. The question is, president wa tene Uhuru wa Kenyatta anakuruhanio na ODM. What is the niki haha ne gistire ko eho ĩrĩa rĩngĩ tutari turamenya gwĩciria okorwo he mũndũ thakaga kĩndũ gĩtagwo scapegoat politics muno wega muno nĩ mũndũ gwĩtwo William Ruto na nĩkĩo ũrona gwĩciria andũ arĩa ena thiriti nao muno nĩ marageria gũthaka the same scapegoat politics iria thakaga na nĩkĩo ũrona marageria kuonania the failures in ODM ri ti cia kĩama kĩa ODM aca there is another force iratũma gũkorwo na njahũkano mwena wa ODM of which mĩahũ ĩno yarĩ ho nginya Baba ĩmwe tondũ gwĩciria ona fallout ya andũ ta Babu Owino yarĩ ho nginya Baba eho. So it is just something that has grown over time na harakinya handũ atĩ rĩu matirĩ na figure ĩyo ĩna hinya ta Baba ĩrĩa yahotaga kũmarehe hamwe tondũ kĩndũ kĩrĩa gĩateithagia mũno Baba nĩ atĩ ũngĩathire mũgarũ na Baba gĩcigo kĩa Nyanza kana kũrĩa ena igweta we ũmenye no orwo nĩ gĩtĩ ũguo ũcio nĩ ũndũ watũmaga mũno thigari ciake ciĩke atĩa auga forward nĩ forward na rĩrĩa Baba aragĩkorirwo akĩehera rĩ nĩ ũrona many forces ta rĩu mũthenya wa ira magĩkũngũĩra birthday ya Baba rĩ nĩ ũronire kũrarĩ na faction ĩmwe na wa gĩcũa-inĩ ĩtongoretio nĩ Njoho ĩkiuga atĩ nĩ makoretwo makĩnyita ODM mbaru gwa kahinda karaihu na nĩ maheire Baba kura nyingĩ ona kũrĩ gĩcigo gĩake ũguo marauga ũkorwo Njoho ndaraheo kĩama gĩkĩ kĩa ODM ona nĩ magwĩthondekera kĩama kĩao. Those are the kind of voices ũraigua. Hena mwahũ ũngĩ ũrauga atĩ we broad based nginya post 2027 urauga wena Ruto nginya tondu Baba matigire broad base na matikauma na mundu wothe arauga Baba no yareirie wa muico ndiraiguire nginya former governor wa Mombasa Ali Hassan Joho akiuga ndirenda gwitia no ni ndaririe na Baba ndi wa muico uguo o mundu he undu erirwo ni Baba wa thiri akiheo direction ya ODM wika na riu he direction iria Sifuna akiugaga maheirwo meta kiama tondu agikorwo andu othe o mundu ni arauga ni aririe na Baba ri kaba tuthikiririe kiria augire kuri andu othe kiria andu othe maigire kamera-ini tondu o mundu no oke auge na maybe nima hamwe ni maheni o mundu uge he undu Baba amuri. You see, we will have so many voices makigeria kuonania wendi wa Baba but gwiciria at the end of the day ndumiriri iria akorirwo akihe kiama giake ri me hamwe ri gwiciria Azar nao ni ndumiriri iria yagĩrĩirwo gukorwo ikirugama na nikio urona mwahuri urauga ndumiriri iria Baba amaheire from the onset akimera ati nitugakorwo na candidate 2027 nio marenda gwika ati gukorwo magitugiria na hena mwahũ ũngĩ urenda gukorwo guikara broad base ni undu wa maybe the benefits that come with gukorwo me thirikari-ini nikio urona kwina ngucanio. Na tondu no agwetwo horo ucio reke twambe turore ngathĩti ya The Standard tondu niguo horo uria uhetwo uritu munene muno magakiuga ati betrayed in death uyu ni Raila Odinga urakirwo ati ni arathiganirwo ona gikuũ-inĩ gĩake nĩ kĩama kĩrĩa akoretwo athondekete kwa ihinda rĩa mĩaka 20 gĩkagĩa na mĩthingi mĩrũmu na muthenya wa ira atongoria magĩkũngũĩra gũciarwo gwake muthenya wake wa gũciarwo
the 81st birthday muthenya ira niguo ngirakungũire gukorwo agikinya miaka 81 kiria kingira ri ohoro wingi maine na ikeno na kinaki ona gutuika no kurakire na ndumiriri cia kugathĩrĩria wirutĩri wake harĩ utongoria wa bũrũri na maũndũ mangĩ ta macio ũguo no ningĩ kiria kirayumĩrie na njĩra nene mũno nĩ ndũgamano iria cikoretwo kuo thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ gatagatĩ ka mĩahũ ngũrani ũrĩa ĩrakĩgucania Oburu Odinga ũrĩa wakĩoire ithenya rĩu rĩa Raila Odinga arĩ ta mũtongoria wa kĩama kĩu ũguo akoretwo akinyita baru President William Ruto na kuga atĩ nĩ maranyitanĩra na nĩ makũrutithania wĩra na hihi ona agakĩonekana akinyita igeria rĩa President William Ruto gũthurwo thĩinĩ wa gĩthurano gĩũkĩte no magakorwo matiraiguithania na mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Edwin Sifuna na James Orengo governor wa kũrĩa Siaya oro ũndũ ũmwe na atongoria angĩ na rĩu ataramu a maũndũ ma kĩũteti nao marakiuga atĩrĩrĩ kũrĩ na kwĩyenda kũingĩ mũno na kĩrĩa gwĩta grid mũkoroko ũcio nĩ mũkoroko wa cioneki na nĩ maũndũ maya ma kwĩyenda nĩ magũkorwo makĩnina kĩama kĩa ODM na ũrũmwe wakĩo kĩũria kĩrĩa hihi gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa wakorwo ũkĩgweta mũndũ gwĩtwo Eston Maina nĩ ndathikĩrĩirie nginya mama Aida Odinga akĩaria ndirare kũrĩa ũguo mwena wa Karen magĩkũngũĩra birthday yake na ndamuthikĩrĩria akĩaria ũcoke ũrore nginya body language Edwin Sifuna ndikuona ta arengatũrwo hau maoni makwa ndiyo maku mahana atĩa ngwĩciria mũndũ wothe ona arĩa matarĩ kĩama kĩa ODM mũndũ nĩ arona okorwo he mũndũ ũrageria kũrũĩra kĩama kĩu nĩ mũndũ ũgwĩtwo Sifuna na andũ arĩa makĩmũrũmĩrĩire tondũ kũrĩ na arĩa marenda gũkũnja kĩama gĩkĩ gĩgĩtũranĩrwo na UDA kana DK arrangement DK ũrĩa marenda kana marenda kũmĩta ODA kana marenda kũmĩta UDM ũrĩa magĩta but hena mũbango ũcio wa kwenda kunanĩra ciama ici igĩrĩ na rĩrĩa wakorwo na atongoria ta Sifuna mauga ũrĩa babekaga maũndũ nĩguo magwĩkwo angĩkorwo nĩ mũrenda gũkũnja kĩama gĩkĩ kĩa ODM rĩ thiĩ kwĩ members a ODM morie atĩrĩrĩ ũguo nĩguo mũrenda twĩke na ngwĩciria no guo Winnie Odinga augire atĩ kĩama kĩa ODM gĩtiathondekeirwo boardroom-inĩ gĩathondekeirwo revolution-inĩ kũrĩ andũ kũrĩa maandamano-inĩ na kũrĩa kũngĩ ũguo rĩ angĩkorwo nĩ marenda kũheana direction ya ODM kana mamenye nĩ njĩra ĩrĩkũ njega na ODM macokio kwĩ arũmĩrĩri a ODM mamoria atĩrĩrĩ mũrenda kĩama gĩkĩ gitũ gĩkorwo gĩgĩthiĩ atĩ tondũ he maũndũ maigana ona mareyumĩririe ngwĩciria ngucanio ya Sifuna na Junet nĩyo ĩratũmire mbica ĩrĩa yarĩ gĩtũmi kĩa baba gũkorwo agĩcindwo nĩ William Ruto kĩyumĩrie na nĩkĩo ũraigua betrayed in death tondũ ngwĩciria he information ĩraumĩrire he ũrĩa wakĩrĩ chief agent wa baba ũretwo Kanchuri na nĩ arakiuga atĩ andũ arĩa mahetwo mbia cia agents nĩ kĩama kĩa ODM matiakorirwo makĩrĩha agents na nĩkĩo baba akorirwo agĩcindwo nĩ William Ruto na ngwĩciria kura kĩndũ 233 na arauga andũ arĩa makĩrĩ hau nĩ Junet Mohamed na aragweta ũrĩa wakĩrĩ minister wa ICT Joe Mucheru na aragweta Professor Makau Mutuma aragwetire andũ acio atatũ arauga acio nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrio atĩrĩrĩ nĩ gĩtũmi kĩa baba age agents nginya kũndũ ta Kiambu nĩ kĩrĩkũ tondũ Kanchori nĩwe warĩ chief agent nĩwega tũtherie hau nĩwe warĩ chief agent wa Azimio ona ti wa Azimio at large rĩu aroria atĩrĩrĩ andũ aya marathiĩ kũgerania Uhuru wa Kenyatta makauga nĩwe nĩwe watũmire baba akĩhotwo rĩ kana nĩwe ona tiahotwo nĩwe ũrahũrithania kĩama kĩa ODM nĩ mambe matuĩre ona matanathiĩ hau hatĩ Uhuru wa Kenyatta nĩwe ũragania ODM mauge atĩrĩ nĩa matũmire baba ahotwo mwaka wa 2022 but at the same time no nginya tũrore maũndũ mangĩ ngũrani tondũ wa rĩrĩ ona gĩcigo kĩa baba no gĩacangĩire he baba kũhotwo tondũ makĩria ma andũ 700 matiĩkirie kura na nĩ ũkuona difference ĩyo yarĩ 233 no ũndũ ũrĩa
ngwiciria Sifuna arageria gutugiria na atongoria aria makiri na ngwataniro njega na Uhuru wa Kenyatta ni atiriri ni ageririe muno na kuhe baba kurecio milioni 1 gicigo kia Mount Kenya ona gitakumwenda akiheo makiria makura milioni 1 na nio marageria kuga atiriri to korwo kura ici cia Mount Kenya iria baba heirwo ni ciagitirirwo uria kwagiriire ni angiakorirwo na kura nyingi makiria iria cingiatumire atuike president witu wa gatano na nikio rona kwena ngucanio uguo riu ni tuone ndokuona no tondu gwiciria ti maundu maingi maikaraga andu maini utheri no nginya uhote nduma nitukumenya nikiri at some point nitukumenya nikiri giguthi na tumenye karia ya mundu ta Junet kuhana ati agikorwo arumiriria baba ni makuona ati nima ni akorirwo akibitray baba. Alright. Nĩngĩenda twarangie ũhoro ũcio nĩguo no tondũ rĩu ihinda narĩo no rĩragĩtũtindĩka njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie oro hanini nĩguo tũcoke nĩ tũgũcokereria tũrore nginya ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũhoro wĩgiĩ mawĩra ma kwandĩka arutani na nĩ makoretwo magũmĩirwo nĩ ngũkumio ya andũ nginya kũheo maratathi fake na magagĩkorwo marĩhĩte kanyamũ. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria oro haha na Eston Maina na twacokereria na tũgũkĩarĩria maũndũ merĩ matatũ. Ningĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitana na mũmbunge wa kũrĩa Dagoretti South John Kiarie KJ tũkĩaranĩrio maũndũ mangĩ maigana ũna ndũgathengie mũtambo.